Yuma thiko ya kere ya imatha-ini ya Kura ya togoria ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya. Imatha-ini yari maumireirie matuura-ini ngurani gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kinango na mbutu-ini kaunti-ini ya Kwale. Raila, Odinga na mũteithia wake Kura maingĩrire kaunti-ini ĩno na ciĩranĩro kĩondorita ũkinyanĩria wa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, motungata mogima wa mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na ũthondeki wa barabara arĩ mamwe ma marĩa mauma gĩkabu-inĩ kĩao. Tuliongea siku ile juu ya shida ambazo ziko hapa. Tukaongea juu ya mambo ya maji, mambo ya mashamba, mambo ya barabara, mambo ya elimu, mambo ya matibabu na kadhalika, sio? Ciĩgiĩ mathĩna ma mĩgũnda atongoria aya nĩ manĩrĩire nĩ magakinyia mũthia mĩtangĩko ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra mũingĩ wa Kwale na gĩcũa-inĩ handũ ya rũma mangĩkahota kuoya thirikari mweri twerekeire. Mambo ya mashamba yale ambayo kuna shida, mnaambiwa sisi hapa ati wengine imechukuliwa na siwa Turabu wa Somalia na kadhalika. Tutaleta uhaki katika mambo ya miliki ya ardhi. Raila ameonyesha kwa vitendo, sio kwa matamshi, kwa vitendo na kwa matamshi ya kwamba ako na imani na heshima kuu kwa kina mama. Kaunti ya Kwale ĩrĩ na aikia ya kura matanyihire 300,000. Athirĩte Odinga makiuga ũyũ nĩwe mũtongoria wonanĩtie ũhoti wa gũtongoria na ũguo abatie wathukĩrwo kura ici ciothe. Zote za akina mama, kura zote za akina baba na vijana na kila mtu kwa nyumba ziende kwa Raila Amolo Odinga. Watu wawili they have been tested and proved ya kwamba wanaweza kuongoza. Wamepigania miaka yote ya uongozi wao haki ya Wakenya. Kweli tunaweza kupoteza? Ihinda-inĩ rĩu atongoria aya nĩ makomithirie mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwagira gĩtĩo atongoria arĩa angĩ. Jamani, muongo, mko na watu wenu hapa wa chama ya Azimio, kutoka waheshimiwa kwenda kwa seneta, kwenda kwa governor, muwapatie kura, alafu tarehe 9 mkiwapatia kura kwa Azimio pia mumpatie rais Raila Amolo Odinga. Tukichagua Raila na Martha Karua wende mbele, watoe siasa mbaya. Siasa ya watu kama kina Ruto haina mahali katika taifa letu. Na niguo gũtigĩra bũrũri nĩ wathiĩ na mbere, atongoria aya nĩ manĩrĩire no mũhaka magathinga marima marĩa mahũthĩkaga kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ. Tuko wazi, chunguza tabia ya Raila Amolo Odinga siku zake zote, uone ni mzalendo wa kupigania wa Kenya. Thenya wa rũciũ Odinga na mbutu yake makahungura matuura ngũrani kaunti-ini ya Muhuraniri mbere ya kũingĩra kaunti-ini ya Kilifi mũthĩ wa ĩtano. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngari wa Kamau.